Wa kerĩ njoke njuge ũguo chairman oiga, ti gũthũra tũngĩthũra ithuothe gũka kumagaria. Ũguo tũkwenda andũ aitũ mamenye atĩ rũciũ tũgakorwo na mathiko thaa ithano na tũgakorwo tũrĩ na andũ 50 peke yake. Sibling, ciana cia ciĩna thakame ya Koinange twĩna more than 3000 people. Rĩu tũgwĩ squeeze nĩgetha twĩtĩkĩrie mheshimiwa arehe andũ atandatũ na ũrĩa ũngĩ twĩ squeeze tũtuĩke nĩ andũ 20 tu a famĩlĩ marendekana. Ona korwo nĩwe wĩrwo ũthure, ngwĩciria no ũgitĩrwo nĩ wĩra ũcio mũritũ mũno. Koguo twĩre andũ aitũ, particularly andũ a gũkũ Kĩambaa na area ĩno ya Karũri, matikanatinde makiumĩra atĩ maroka gũtindĩkwo nĩ thigari kana nĩ atĩa. Reke maikare mĩciĩ, merorere TV.